Sana wa muratha wi mwega Ndi mwega muno. Yes. Rucine rwega kwanyu ni kwega. Rucine rwega ni kwega. Tire na uru. No kirera giki kiraiguika we gikiritu. No Ngai akiri o mwega. Kwina kihoma giukite. Thegia ge corona ri. Yes. Kwina homa ingi ku njuru muno. Na dress ni tondu ciana ni ciacokire thukuru. Na ciacoka thukuru riu ni kurakire ndu iragituraga micii. Ciana ingicoka thukuru no nginya kihoma kiu giuke. Ndu manjie gutukana. Andu matukana. Magagiturehera ithu tukarehera andu ari angi. Niyo na weekend ndihotire guka wira ni kuigua mwiri uru. Pole. No Ngai akiri mwega. I am up and about. Yes. Na ndirakenda gwitikia Ngai ni guthia tuiguireire tha. Kuone kuru njeo andu ni wega mamenye na mamenye murimu wikuo. Andu ni marwarite. Andu ni makuite. Yes. Na andu ni ahinyiririku mwiri. Andu ona ni kwaria matararia. Kwina kiundu kiu kiuru. Turakihupuma watho maria turagikirwo ni president ni mekurumirirwo na muno ni ateti tonio mataiguaga. Na Ngai ake tuteithie nigetha tutukie andu a gukihona. Niguo. Ni kuri andu na makuite. Aingi bio. Mutungatiri wa ACK ya Kayole ya Komarok ni arakuire. Pole. Etago Reverend Humphrey Muraguri. Ni akuire iyo. Na andu ekathani mathieti uguo mathiangite murimu moro ucio. Ngai witu no mwega tondu ni arathia gitirite andu ake. Hoping ni tugugiathika ateti magiathike tondu acio ni fiu makimenya ona tondu rauga ati anga murimu angate acio ni ene horo na nwe riu reke ngwire mangitwita twage guthie mangiariria u ithuire tukora ithuire ungaragwire twinayo ngaragu ni tukoragwo tukimenya hau ri he 50 50 ya heano ri ucoke urware murimu wa corona okue ni twa andu ingi ni matua kaba marwarage no makone mari ya 50 yo no ri andu meikare mamenyete atiriri buri uyu ni uri ene andu angi tuikarage tukimenya atiriri gundu guku ni kuri ene sisi ni wapita njia na ni mabangaga ta uthi ndrona songo ni ajiri kuhona waga na uko ja kwa higwa kahona kwa higwa wona kanio kakuru kurehe bunjuri akarwara no wako mari tari thika inde t-shirt go acha rikio ndire andu atiriri mind your business guku ni kuri ara mebangaga na mauga orware ukarwara mauga ole ukaona mauga ndukuma ukauma riu kindageria wikae maundu maku riu andu itu moe ndo gufuata nikio ndakwira ithue ona ithue ri twina thina muno makiria ni tondu angikorwo tutiguthie ri mangiariria wateti acio matingiona mundu wa kwariria ningi mokaga tondu maramenya atiriri twina twina hinyiririku wa kibeca kana wa maundu maria marathi na mbere riu ri ni mamenyaga toguo ni turoka no nginya tumomuke tondu mwina thina wa beca riu reke tweterere tukionera guguikara reke tuone na twitikie ni megwathika to manerirwo thika nini na kanene na tuigue niguo no na kuri uguo reiteiguite mwiri wega ri ikiagite o handu ngukinya meri matatu ngaheo ngeithia ciaku nyingi muno kundu kuria ndironi wina mabeste maingi makwendete muno ni kundu ndirathire gwita Kadongu kuria Kadongu ni kuria Kagio andu acio maranjira ati makwendete ati wathire ku hindi imwe ukimekira harambe ya bathi magikena makigia mbeca ukiboost andu no ko acoka kwihugura ringi magite bathi ndwahundukire atariga goka wathire ku ndacoka na kuri ruma njira kindu kia mbere nyambe ngurehere mucere ndina mucere waku mucere moya episode rice 5 kilos ndero ngurehere asante na ngwire o ati marenda ukaigua onia ni ndakurehera mucere ni wakinya waku ni wakinya na ngwire mucere ucio wiyurite wendo ria makwendete naguo na matiri mamenya niki wekire acha nio ndirigite ndarethie ngone bathi iyo yagurwo na ndigana gucoka tukiura noguo maundu makiingiha no ni ndamerera ati muthenya umwe ri ni nguthie kanitha ku Kadongu ona ni gwetha riri mwanake ora witagwo mucoki tugathi nake no ugithiuthi wiharirie matikana kwahurura mahuri ni gukinya tungeti-ini ni kinya ngeciria kana ndora kuyurite atumia ngiri imwe wekaga atiri nikicoka ukinya murango-ini ri ni njui ni maundu mao mareka no mambiririe wa murathani akinya biririda kumbaithe wire mundu akingira ku aingiraga na rwimbo rutari ugiragwo gate-ini kakwira hati acitumia mera muno muno mucio ni makuaga narua abana kuma no na ni kanitha-ini hau kanitha wa Kadongu macokire marikia maundu mothe ri
riu macoka riu tu ni rwimbo matire itherero Mũrĩithi John Walker acio matire itherero ndimoe mokire guku guikara atiriri ni hena video ngorago nayo mai ni rwimbo ta ndagika ni ndamerire reke riu tondu mathaa ti mega tuthie matikona haraka na matua kuhotha mahothire ni nginya makima ni marona ndamarorire uguo matihana guko maria gutu acio atumia meyui bathi ha milioni icio na nona hau ni ha na matia na ageni atira mera gwa ageni ingi avana magirio wameteirie bia matire mariganirwo yes no gucoka ati wavane cio guo chwa ukihana ta wariganira riu makirigwo gwathire ati ni maigua nginya no waikanirie mandu ame leo hirwo we agukira guku rucini no maragiuka makigeithanagia makiugaga ugeithike gatetua wa Duati ucio ndagaga wa Nyambura Vision 20 wa 19 General Shop mashabiki macio mothe makiri kuna ni mararehe ngeithi ciao macakaya na monga gituma ma Mũrĩithi John Walker John Walker ni arahurukira arekire Mũrĩithi John Walker ndaigua tarari o mũrwaru arwarire araguthukio thibitari agikinya harakihuruka ndirona wandika Facebook ndirona andu manjia gukuria niki industry ya uini ya Gikuyu riu andu itu ni matigae kwaria maundu matari na njira tondu riri uira wa makago kwite aini igana. It's only a coincidence that it is just a coincidence that yes. Todorere kare amage kwite le de Matthew within that 1 year. Ne de Matthew ne maite. No yo acio ni andu atatu ni ana na wayuni makwite ana. Faculty icio ingi andu meka maundu macio mangi tarimbu tuthikite igana. So many. There is nothing. It is only a coincidence that ne makoreto mareni and in different circumstances they have passed on at a particular time. Hare ikucio cia bangeirwo ndeto cia industry ya uini ati andu marakua ri to me is neither here nor there. Story icio cia ati kwina kindu aini mekite gutiri ni gwikorete hinda ria uria gukua ria riu maiti ari murwaru uyu arari murwaru Jemethio ni accident uria wa yune ni accident and out of that on last week no kurakwire muthuri na ciana ciake na mutumia na marakuothe mwana kesho ni adurire muno na akoretwo no rakite kanyumba kega mwana akoretwo kaingirite riu andu ni makuite na ndakire muindi na gacagaca icio gukakua ngi magakua families magakua andu aingi na tiaini koguo andu ni matige siasa ndeto andu ni matige gutinda makiaria maundu maingi mataifata kuona ni atiriri guchoma ni riri ni mekaga atiriri andu itu ni mendete maundu maria wikaga ri taru ni mendete oguo wikaga na ni marumagirira oguo wikaga ona inire matikaga uguo ni kumamena ni kumenda riu makarigwa atiriri kari kikurathi na mbere Demethio yahuruka Kamaro Wayune Mama Julia Lucy Maite Salim ataini nite mieri eri ucio nake ni Mũrĩithi John Walker na Mũrĩithi ti mukuru by the way ena miaka 45 only 45 years twanani tutatu na mutumia makirioro hau na brother yake nitukwaritie nake rucine ni marakihariria nigetha ni gwiko postmortem umuthi kuria KU nigetha makimenye murimu rari uriku urire kia huru ki uhoro ni uhoro wa ma ni uragoda kuga ni atiriri it's just a coincidence they are singers na miaka yao ni rakinyite ya matuko maria Ngai amagireire magutura guku thi niguo reke tutie ku attach anything tondu tu attachments nyingi muno Kenya ni twendete ndeto nyingi they have just died a coincidence marari ini na koni mathabu renda gwikari oya data utari arimu makwite igana madagitari makwite maigana tari guku kwa Magufuli makwite kitivu kinene na nona ku na matikagali kuria kora president ni akiugire guku tuikara ruraya guku ndwe guku ate mundu atwirenda gutwira president kuria ari thaisi kibicio tange kionete toro irubiria ngirubetwo nikinya ndegwire eka tuko twe mbere ate bururi uyu bururi wake tucabagia bururi wa Kenya ri ongima guku thi Tanzania ongithie Uganda ongithie Rwanda niguo ngetikia
ati twirone matiangina kibico ati tutikamoria kura president yari guku bangirumitwo makohoka nguo baicingire thi ciothe yura bangionete boki bakira go president de witu ati na kule amarero msithubutu rais wa Jamhuri ya Tanzania ako mzima ako mzima endelea kushughulikiwa ako mzima buheri wa afya ako buheri wa afya na Tanzania iko imara kuna serikali kwani huko kule huko akeja kibisho akirariria kirinyaga atindikitwo aroretiwe akaririe kule getha heane oro wega a president rake ne kwenda hithe ta wiki iri oyo witu arogeria akirutwo rende to kwanza tongeba tu yondo wa mbere ni akua rurika ratu amoya kira yes hau tukauga ni makua ni kuhithwo turahithwo ugo twaini mokagirirwo ni andu othe ona bere we freedom we kuria makirirwo makire kanua ongeigwa na ministers othe makerwo maandike rais anachapa kazi vilivyo minister maraugire rais si mtangazaji katika runinga rais si padre katika kanisa rais si mfanyibiashara rais anashughulikia wananchi wa Tanzania watukufu kwa hivyo mnyamaze na jamhuri iko imara na wale ambao wanaeneza uvumi majirani zetu tuwaambie kwamba Jamhuri ya Tanzania iko imara na president wetu wako buheri wa afya maneno mengi tunyamaze orikana hede twarutite apology goko mieri iyo mitatu tigenda horocio riu dai kwira atiri goku wetagwo Kenya na ni wega wonage maundu uyu then you are able to appreciate who you are na niguo ndage kwira atiriri negenai fio mukenegenaga mukirumanaga pio ndamuhe 22 ndamuhe 23 na 24 ura gwaikara wona goda yes anyway reure bururi ukire mwega na guku gwitu ni kwega ni ndeugire ni kwega guku ithi uguti mundu ungitwira tukire ukanau uguti mundu tutangithomera mundu wothe tumira hau na kura itu na no maka twire uri arekara kuri arathie niki na akara ithu tugere akuire reu no tugugeikara uguo tondu na bacio mekwao na kwao kumakenagia maikarite uguo na mena freedom yao na freedom ya gwikora mekwenda kwao na uguo niguo meciria mao mari no wambeja uguo mathoma na githweri nikuo kwa mahinyiririo uguo maikarage magiciragia na mwena umwe no matigukiurio tondu nikuo kwao reu nie ria ndirageragia gwiciria uhoro wa muthenya wa umuthiri Jeff ndireciria uhoro wa miario yaretio ni aciari makiariria ciana ciao ndika wana igua andu marakwira atiriri ithui aciari itu makiuga my father akiuga na ririo igire ndie ndagia mwana kuma hindi yo na muthenya wa muthi ndireciria ndoka tukwaraniria nawe horo wa careless talks iria cikoragwo ikiario ni aciari igacoka igatuma ciana citu iture na thina taru hega careless talk kamwe karia ni gathinitie muno ka migunda muciari ni agaire mugunda ni aheire ciana ciake mugunda aoratha ni atigire indo ciake na ni akuire no agitiga mawatho mangeta magwa saitani mugunda uyu wakwa ndukanendio no ngikendio ndukanario aria makawendia matikana uria mugunda uyu wakwa ndukainamirirwo ni mundu utari wa guku ndukainamirirwo ni mundu itaciarite ndukainamirirwo ni mundu utari wa thakame yakwa na ndukanenderio mundu mugunda ni waku na indo ni ciaku na wewe muciari no riri wina matuko maria we watura thino no ria wa miture hana naguo no wacoka watiga wera andu aku atiriri mugunda ucio ndukanendio tono wa mera ndukanendio ri what makes you think andu aku othe magatura hau uria we waturite tondu we ni gutura waturite na ndwari no ndungi wekaga na ndwari na future ngi waroreta riu ni gukuhikite kangemi kwa bari ya murathari hakuhe nuthu ya kangemi yari ya muthuri ucio betagwo muratha ni agitigio igatiriri gutika nendio migunda yo yothe ndikanendio ni wakwa muture kuu na we hindi ikaraga kuu kwari kangemi ni kathete hindi yo ni migunda ni kuri mama ari maganduma umuthi uyu angiriuka ri akore ndiki gwikagwo kuu na ni amaikara kuu na ni amokire kuu ri ni hana hangiuga hatari hakendio tondu maundu ni mokite na magacinjia na Jeff kira kiratumire ndecirio horo uyu ni toni ngoretwo na andu aingi uraigua mundu akiuria ciuria cia maundu makoretwo mahitukiire mutheni akugaira mugunda na kwira haku Jeff ni ha nginya na ndaguthaitha mugunda uyu
ndukanendio yes mugundo uyu ukoro wa inheritance wa jiarwa rimwe aciari ni maragia out of bitterness ringi magakirora ko ringi ni njohi muranyua gutiro ndumwenda gwika mutienda kurima kugu ringi ona akarora kari out of concern akona atiriri uyu mugunda ugatuika thina ukendio andu aya maikio bara na matigacoka guteithika no atiriri migunda nino erendio rwaka riu ri ona riu migunda niteo riu muciari aciari mari na fia teo fia ya atiriri migunda wakwa ingika utiga wendio tariu aciari acio rwakari matiateithikire na migunda iyo why because thina ni atiriri Jeff andu marakinya hau niki twambe turanie andu marakinya hau niki tondu muciari ri ti murata wa ciana matire ndugu matiaragiriria maundu morata ni watho ni mahitira muciari ni muhitira wira wake no kuga doiga gakiuga but you not agreeing with your children kugo marakorora makauga atiriri we terera muthe githe ti itereu ndo le itabae waikara muno githe ndogo ikaro no ngitora tuke ndogo turagithe ti nge 10 we terera tukuoni ura athiaga tugakwendia ginya kau kaburi tugaguthika there is nothing you will do tondu number 1 you are not our friend mugunda wari waku niwe woe wari waki taru he mundu na ndikwenda kumugweta haha he mundu njui wiriga gukua a very popular person in this country na ni arari na kambuni nene muno rather institution nene muno magikua na mutumia wake mafuatanite na miaka itiganite matigana ri mwanake omwe wa muthuri uyu ri aumire ruraya agitwo ni arataithe akiurio atiriri mundu korenda gucoka ruraya ithe athikwo orio korenda gucoka ruraya na riu gukutie mundu ungi mamwanyu ni arwarire na ari angianga guikarite mwanake ucio igire atiriri nie ngithie ruraya ndoririe baba atiriri institution ni no riu baba ari ithe ndoge kume handover kuri ithui twanjie kumirani riu to matuko maku ni mathire muno mutheo ire mugwanju mathiete ukaigua ngathiire we ni uratwarana ndakwira indo iria iguku ndi citu na nyukwa akoro gwi kindu giaku uretha ri umagare uthii ruraya ru uthii ugethe kugu mwana kiweraga thuri atiriri the institution is not mine, it is his. Mena mutumia wake na ndio mutumia ndarauma hare ari na anake amaciaritwo ri ni anda na hatire muiretu ni anake atheri no rorone kange manage ni uyu no ithe ni amwirire ni yakwa riu ri mwanake ucio ra gutuika mwisho ni aracokire gucokari agicoka guka akorire nyamu yambite kwigairwo ni andu tundu muciari hari akiambiriria kia maundu ri nduraria na ciana nduramera undu nduramonithia atiriri indo ici ni ciakwa indo ici ni ciakwa no na ni waragia muno Jeff uhoro wa entitlement ciana kwaga kuigua ata ci entitled kana tari indo icio ndina entitlement but in as much as uragithio entitlement ri muciari uyu ri at what point does this parent hand over maundu mao kuri ciana ciao nikiuria kiga tugukorwo tukiurania ni muthenya wa Saturday mothe araciari ingi magakiaria miario na hihi aciari ingi methire migunda yo na ruo ruingi muno na thithino nene muno na mathina maingi muno magacoka makamenya haria makamitigira oguo ciana ni cikambiriria guthumbura ikendia indo ciothe ikanyua njohi igeka maundu maria na gutinda ukirwa atiriri kindu mundu atanogeire ri ndoe ruo rwakio uguo mugunda ucio ithe niwe woe ruo wa niwe woe ruo rwa mugunda ucio ata wikua naguo ona ararega gukua naguo ri ndui niwe ethaga haria ciana ciake igatura haria njera ciake igatura uguo ndu ingi makauga atiriri kiria gitumaga ni ngitire mugunda tondu ni njui ciana ciakwa na nderetino ndakora taru ngithi rwaka nona rwaka thie rwaka thie haha hetagwo ndeia riu ni yambiririe kwendio na njira nene muno thie kuria na guku Ruiro thie na kuria bypass kwina ciuria nyingi muno iroranio na ni njirigite gukwira aciari ni manjirire atiriri ni mandubire makinjira atiriri ona mukiroraga aciari mathina mao maria mena muri nacio ciana iria hatari undu citekeirwo igathomithio ikaheo mbeca igeko maundu maria mangi mothe no ikagayanio either ni mutumia kana ni muthuri ketucokererie twina anu wa motha muthenya wa mothe kiuria giothe ngikorwo wina kio 22989 no ririkane kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name na inoro amount shiringi 100 weri uri mbeca-ini ririkana twi hamwe nawe nginya thaa
mimi naona nikaa nimepotea. Ile barabara ulisema itageuka left bado iko tu, na hata sioni ile building ulisema. Lakini si tumeongea juu ya hii story. Si uko na Safaricom? Ndio, niko nayo. Si uko na Google Maps kwa simu yako? Pia hiyo niko nayo. Sasa, ni nini unangoja? Safaricom inakupatia 500 MB free. Uingie mtandaoni. Pale Google Maps unapata directions za kuenda mahali popote. Na shida yako ya kupotea itaisha tu. Haya, unasema nikiingia mtandaoni sitakuwa na hizi shida ndogo ndogo. Browse bila wasi bana. Pia wewe unaweza jua vitu kama hivi. Browse bila wasi na 500 MB free kila siku on Kenya's best network. Dial *544#, select the option 0, kisha ununue bundle size yako to get the offer. Safaricom, twende tukiuke. Simple, transparent, honest for you. Ndagitari, taruranje wino yakwariye homete na ino kuwa mwako mune hana taina mieri 3. Ni umiheaga cumbi othe. Acha. Onokeaga njau yaku irio iria ciagĩrĩire. Hena bata ukamenya cumbi nĩguo ĩkũre wega. Ĩkorwo ĩna mahĩndĩ momĩrĩru na ihinda rĩo rĩa kũgĩa mũrukĩ rĩakinya ndĩgacererwo. Na rĩu ndagĩtarĩ ingĩka atĩa nĩguo njau ciakwa ikũre wega na igakorwo ikinyĩirie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ikĩgĩa na mũrukĩ rita rĩa mbere? Ciheage Ultramix Dama. Ultramix Dama ĩkoragwo na minerals iria ciagĩrĩire kũhotithia njau yaku gũkũra na ihenya na gũkinyĩria ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ikĩgĩa mũrukĩ rita rĩa mbere. Njau ciaku Ultramix Ndama kuma ciana mĩeri 2 nginya 3 oro nginya ciana mĩeri 10 nginya mwaka ũmwe. Ultramix Ndama nĩroneka nduka-inĩ ya Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie. Ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe aranĩria na Ultravetis na njĩra SMS kũgerera 21819. Ultramix Ndama for farm vitality and strong foundation. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Halo. Halo. We mwaga rucini. Ni kwaga muno rucini. Ni njitagwo Jeff Kuriae. Na twina Nyox Wakata. We niwe John Muirore wa Kive. Ni njitagwo John Muirore wa Kive. We mwena ũrĩkũ brother? Ni mwena ire muru hata etagwo Itongi. Wĩkaga atĩa? Ni kũrĩ mane magoguo. Na ndondekire retired man. Warutaga wĩra ũrĩkũ tene? Ndutaga wĩra wa gwaka ndoyaga mahiga makĩndutĩra mũno Jeff. Nĩyo retired ũngĩtigĩra nake wĩra. Rora thimũ-inĩ ĩyo yaku nĩũkũhota kũrora wega kana nĩ kamũri kamwizi. Hihi nĩoro rĩu ndore. Atĩrĩrĩ bwana Jeff. Nĩ ndona ciringi 150. Rĩu niĩ nguga Inoro rĩtũre na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Na no igũka ingĩ 50 nĩgetha ihinge 200. Koguo rĩu no igũka tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mũnyaka na riũa rĩa wega rĩa rakũu rĩ. Na Ngai wakwa mũrathima mũno nĩ ũndũ wa kũnyonekera. Amen. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo ndĩ namo. Tanengera maitũ thimũ. Athimwo mũno. Amwĩke wega. Onawe. Thank you maitũ witũ. Cingĩro gĩteithia gũkinyũkia hau hangĩ. Naguo mwathani. No gĩtinde wega na mũrwaru ũcio akĩhone. Kũhona Ngai nĩ mũnene. Ũguo mũgĩtinde wega na mũgĩe na thayũ. Okay. Pigwa Jeki. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre Jeki na airtime ya ciringi 3000 smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre Jeki o rĩu. Pigwa Jeki. Itwa kuria tangathi aria mega tu Kenya. Inoro Musio wothe Inoro ndutuagia tuhiũ. Igambo mĩnyoro kuwega taya tunyoni. Inoro Musio wothe Inoro ndutuagia tuhiũ. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. We mwaga rucini. Ndĩ mwega biũ. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mũthama. We mwena gani? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Maiko. Kwa Maiko haha Gĩthũngũri. Wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra wa bodaboda. We mũndũ wa bodaboda? Mũthenya ũmwe thũkũmaga ta kĩũguo? Mũthenya ũmwe. Rĩu wĩra ti mwega ũguo nĩ nyinũkaga na ciringi 500 ũguo. 5? Reke mbembe ĩno ya kate kwĩra nĩkĩ gĩatũma tũkũhũrĩre. Mathama. Rĩu tũka Valentine's ĩno nĩgetha tũthondeke Valentine yaku. Nĩorete thimũ yaku harĩa message. Ndamba gũtũngwo nĩ message ndakiuga Ngai arogocoma. Yauga atĩa? Yaiga nĩ ndahotana 100 rĩacio. Na rĩu wĩna cio thimũ-inĩ? Ndona message ngwĩciria tondũ ndacoka
ndona namba ya nyito niko ndimesave very. Wamenya ni uguo. Ndamenya ngai nya thondeka njira. Bas no igua. Congratulations mundu witagwo Muthama. Asante sana brother. Thank you very much. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shilingi 3 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurira vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu Mogende motare Inoro FM. Netha ithatu itigitie ndagika 16 ni twacokereria ririkana besha no ndineana ndona mundu uretwo Gladys Wairia Wangare Mary ni maigeru Gladys Wairia Wangare Mary ni maigeru namba yaku ni ikambia na 07 011 50 ikarigia na 30. Congratulations ni ciarikia kuigira no gukorwo ni ciaku riu nawe no hote gukorwo uri mbere rushini rwa garwa mothe thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni shilingi 100 itanaumira ndatigia andu angi eri tuthi na mbere o hau twatigira uhoro wigi aciari kuga ciana itikugaya oronake sister in law ya mkombozi ajira dina kurani ya kugaithiria amrai na ke nice rice ni turana nake hada nice rice muke ona kiali okudali kukiaga witagwo ngakure kandongu nali ku my brother witagwo na maniure numirire nake hali akinamba na Ivasha na kiraja dina kuhege cia kena ni andumite ngugeithie mathiko njiriga na hau mamutumia witagwo Gladys riu ajirati ona kiguhege cia kena masalimika sana ngeithike muno riu tukugaga atiriri Jeff aciari ne maritie ciugo na ne nyenda muno kuririkana kindu kiu ugaga gia ciana kuigua ata ciana entitlement no na mena entitlement ona makigua ata mena entitlement na marenda kwaga kurio ciuria ri aciari o ene ri he miario mathiete makiaragia tondu number 1 ciana ciaku ri ni rucio rwaku na nikiona mundu akua ri daraheo mundu akua deragwo maundu mari atiga manene eragwo kiri atiga niguo your inheritance is your children your generations ruciaro rwaku aya watiga na nikiro na thiku ici ningi twika concerned na yo ni turi miaria e topic ndio wa maundu ona uria kurathikanwo makanitha-ini ugakoka roro kona uria mundu athikwo ukona ati anga mutungatiri ni oiganga gutire tha cia kugo tributes ati handu eguthiaga ni ndirenda twarie topic iyo twarie hana atungatiri matwire atiriri ni kumathiaga thiku ici ni tondu tene tuona mathikira family mundu magatiga mahanda mutharaba magacoka mukahoerwo mukerwo huruka ina mwathani riu na ngai amwike wega na mwatwaga tono twage guka reke tucemanagie mutharaba-ini ngai amuikaragie umuthi muratindikwo mugatindikwo nginya tucucu tugatigwo na tribute turugamite nayo tutikurekwo turikie ati mutungatiri ni eguthiaga riu ni ngori katangithi ara sariongi utauma na gwa guthie okia muni na family ino ugakora muthuri ukuithitie mutumia atindikwo hau ni kanitha ehere nigetha guthikanwo na hindi okurathikanwo ngatha lita mugwanja na hindi no ni muthuri mwandi ngai no ndari kanyamu tondu akonde kanyamu ari thiko 10 leo ari thiko 10 leo ewe kanitha-ini riu kurabatara ni kiuri guthikwo wega taru ni tungikuara Moses Kuria ni muthi o Jeff tungikuara Moses Kuria Moses Kuria no atogere muno kanitha kungira tundi akiri okwaria njaragia na ndire kanyamu no Moses Kuria tondu ena kindu arutaga era batusi alaga egutinda ku kanitha agitugirio akiro leo da tole miaria tutikaria gucukana ni umwe wale amakanisa Jeff masini sikiruta wera ya tugatiri matwere atiriri ande no mwe nyumba matwere atiriri ni kuguku maragire cuguri cia guthie maugaga ati tugatiri ni guthia mundu harakicagwo ati mutungatiri ni guthia handu muthenya wa mathiko ma mundu utai kanyamu mandu mari gutithia okundu matinda hau nginya nene yothe kanitha matinda hau gugatuka
Etutiramoni magethika etagwo Norman. Etagwo Norman. Etagwo Joseph. Jonyaga. Yes. Etutiramoni ku. The whole day. Ukamona kwa andu aria angi. The whole day. Turamona kwa Kimani Ngũnjiri. The whole day. No kahau ate muthe ate wendete Jesu muthuri wa kanitha. Muthuri ucio ari kanjura. No. Muthuri ucio ate arari leader ate ahunjetie. Turarambagia kanitha. Hau mugutwarwo family twaragwo ikagithio tucucu turatigwo tunyitite tribute. Uguo ate tutigothoma. Tondu mutungatiri ate handu eguthii. Riu ni ndiraigua Jeff ane uturire atungatiri ati. Kuma thie kuma geire miango ya guthiaga ri. Mundu ndagithiage tondu ni njuga atiriri. Mutungatiri abakoria atiriri. Hey ndina muthenya muna. Ndamuhe muna. We ni akoragwo akimenya muthenya ucio niguo available. No agikinya kuu ri. Family ri. Irakio gwakio depending na nikiri. Na kanitha ni ugucenjia. Ona gati kinya muthuri agathi kwate thanya atiriri ati tuthi niko turathi tugite mathiko ari muthuri wetagwo atiriri etagwo bishop ne yuka ne bishop Jue ne bishop wa Catholic Jue ne cardinal donire Jue ona mungikorwo mwina haraka eriku ndari haraka Dari and I think that guy is the senior most clergy person in this country. Naraika na rumereria reingi view. Naraikari arauga atiriri. Nie ndaruta wira wakwa. Ekeire nganga. Ani tukumwetha hatu mure. Nie ndirathire kiria harambe ya kanitha na hakamba. Kure kwa Dr. Njoroge. Kwa Dr. Njoroge. Niwe wetitwo. Ndirakora muthuri ucio we no imagine harambe cia kanitha na sirio futhi. Na sina ateti maikarite kuu. Na ni ateti aya Kiambu mari ginya governor. Ginya senator ginya maririe othe aikarite hau no igwo harambe ona ndicirobire ici guo maikaraga nacio ati nicio twambire guthi kuruta aikarire nacio hau andu makiruta mbia andu makiaria ura wothe mendire yani okire harambe uguo mugubangite gwikari eguikara hau mwiki murikie okay, and you see that is the clergy. Korotwa mae na ratings. Jue must be the clergy number 1 in this country. That's true. Todo niwe wena ashiriki arege piu. Thini wa Kenya na thini wa the Catholic niwe kirinene. Yes. No mundu ucio na time ya guikara Kiamba mautine. Athikiriria andu makiruta wira wa Ngai. No gukwa andu ginya matirako mamoni ithe. Ni ure mutungatiri atia na harakati mutungatiri ni guthia handu. Ndagithie. Atigia andu magithikana. Ndathi atigia andu magithikana. Na tutiriaria ndeto cio tucio turario muthiri. Tutire ciareria na ukeheri-ini. Turiaria mera-ini-ini. Ni marute. Niko mathiaga. Muthenya wa guthika andu aria matari mbia. Na niko monekagira muthenya wa guthika andu aria me mbia. Tondu this is also a recipe ya kiama. Kwiki nikio kiratuma athuri mone recipe ya guthie kiama-ini kiama. Tondu riu ri muthuri mugiko ndego kaumu muthiketha inya arafu ucoke umenye gukinyite handu Jeff ginya mutungatiri anani Kikuyu mutungatiri mujaruo oka guthika mugikuyu jaruo mathikana kuma ni rongo bathiko bajaruo kuma tha inya ginya thina sara na nuthu niguo moragia mundu wa muico kuna mtu mwingine akona kitu ya kusema mundu ungi tondu ara maciaritwo marutire tribute kuma last born ginya first born no mutungatiri mujaruo ni aroka guthikana Murang'a akera andu acio gutigothomwo tribute ni naenda tondu niguo netio ni andu aitu ithuĩ tutimonaga ithuĩ tutire tha icio especially utari kindu guku tutire na matha mutungatiri icio ndio urera andu kungi na kuondero ni mumiru mutungatiri na kiarauga atiriri rugano ruu ni ruthomo mwena umwe mwena ucio ungi ni rutiganwo na ruacio acio ungi meguthi kumenya na mekuruthoma haya tribute kero ati ku ni ku ndona irio horo cio tribute cia gacoco coco ni tuna na twina to tribute twandike ujire to tribute tuna twatwana tugutike how long not even 10 minutes no igire reke gathome kamwe tutoke tuiganire tuthomere ku tutungi mutungatiri mumero ri ni munjuri njeke no arenda guthika muthuri umbo gikuyu thainya cia rucine athie no kwao ndangika uguo onio imatiikaga uguo no guku ri tondu ni aiguite aitu matwira ndi marathie ri ona kende guyuka twira ni ari atatiriri riu ni meke assessment ni gatha tikahete to icio to tugucita kiaro ha tumoria atiri atungatiri ha tukaria na ha niko mathiaga muthenya wa guthika andu amatari mbia
na muthenya wa andu aria mebia mathika thaa 10 niko tatande mera ni ndikanthikwo ni mundu rucini yo waidi wewe da uthikwo waidi andu batinde kuma kiina ni o akuga ati andu bathikagwo hau thaa 4 gatha 5 riu ni bathiko mena mutaratara na hari undu ungi ngwicia ukenda hutie horo wigie kanitha-ini mundu aturi athiaga kanitha turi athiaga kanitha piu religiously ni kuna mathina maingi muno ma meciria either mundu erute muoyo either kwita kana gwika kiundu eyurage ati kanitha ndithika mundu wa kwiyuraga imagine okay in this age and time aturaga thia kanitha no akoro mutumia kana akoro ithe ni wa kanitha ni aguthikwo ni kanitha akoro ti wa kanitha ayago muhunjia satithi akono wa kanitha akoro ithe ni ari bia ukururire hau ni ndirata kiria kireo na ndirakora ndi wa kanitha Jeff kuria thiini akoro ithe ni ari bia mwanake ucio eite kana muiritu ucio eite kana muthuri ucio eite kana anyue dawa na ni ari bia muno ithui rugano ru ruguthondekwo na thikwo no agone mwana wa mushirika wa kawaida na hau mekuga mundu wa kwita ndathikagwo ukeyuria in this age and time andu aria mekanitha-ini batiri mamenya kwita ni murimu matire murimu wa meciria wiyite ngingo guo wiyite wena mutwe mwega ni kurwara mundu murwaru mundu ni depressed no riu matirenda go consider iyo depression marenda kurora atiriri no weita riu ucio wa gwitwa rari kwanza ukaigua moiga ucio wa gwitwa rari reke agitware ithuĩ ta kanitha maundu ta macio tutishirikiaga aya na watigwo ri mwamatigaha tondu aya nio makwirwo ngoro ciao ri mwacitigaha nigetha turia atiriri ni ndenda tukoria kiuria atiriri kanitha ri nio iraheana recipe ya thuri guthie kiama ya nake guthie mungiki ya ria angi guthie gwatandai the church kanitha ni ratuma andu atungatiri ni maratuma athuri mone kanitha that is scam out of carelessness tondu ni no demetire carelessness ni roneka that is scam no gakora atiriri ndurare andu acio hearing no ndungidire yurithio wa kanitha turi aria haha ni atiriri kwena ciana irathoma mwana akarikia form 4 18 years arikia 18 years agathie Bible college immediately 19 20 21 21 years 23 years akaonde inu ni mutungatiri ao gakora athuri maturite hau athuri aria magiturite guku maugaga ni sisi hapa kusema athuri mareherwo muchungaji nini 23 years nini ndakuire ihiga ria mbere 1940 mwiritu ucio na mwanake ucio athuri acio akamera huo uzee mkonao hapa mnataka kuletea ni mogosharia gwa gutwara you know as a community as ithuĩ ta rũrĩrĩ he maũndũ tũgũikara thĩ tũcire na twĩcirie otherwise tũrenyararithia tũkenyararithia nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ and making our children see the church as a scam ciana ikorage baba wanyu agĩtũgĩrio baba wanyu mbia mugatindio kũ kanitha mũkĩrwo ũrĩa baba wanyu atungatĩte Ngai na inyuĩ amũciarie nĩ mũĩ ona ndamũĩ ona ndarĩ amwenda no atogeririo ni kanitha ni ararehaga mbia unlike muthuri ungi utoire kou ahuraga iti endete Ngai arutaga woira wa 1956 rĩrĩa acemanirie na mwathani muthenya mwega ma ucio Jesu atheririe tucucu twake tutingira kuona mutungatiri ucio tugatiri biti tondu wake tondu mutungatiri ni arathie riu tureka campaign yo haha kuma athia tungatiri ni mathie ndwe mathie yako by the way na guti kundu makoma magithie ni nyama ikoragwo hete handu ye bathi marikia marikia kana kiagithie na tende tucio kwenda atwarie ketwarie maundu mara matureire tondu andu mahota kwenda matua topic ni turi miaria turie ni kumathiaga nikio makao magithiguika na makao magithiko na niki kiratumite heane muthenya ucio na kana tungatiri matirathondeka recipe ya andu guthie kiama na athuri guthie ndegwa tandai na guthie maundu macio mothe marathie tondu kanitha ironekana utari scam na ne ndeto iria mwaroga mahari agutuhere tu acio nganiriria ri they are not adding up to ni mukire gutugeria acio mari aria matari ati no Ngai tu arendete atura hare to yacia mutharaba ai ni athie naguo mutharaba ucio haya twarehe tukurikagiriria na kuga atiri ndaika-ini icigiri nigetha tucoke tuingire maundu macio mangi aciari mararia muciari riria wina indo ciaku matuko maria uratura
no gatura na maundu maku na indo ciaku maundu maria waragia ukamamenyagirira muno because it will come back to your family kiugo gia kanua kia muciari kihinya muno riria Adam na Hawa mairio mugunda-ini wa Eden Ngai amerire atiriri matunda mothe ma muti uyu ri no murie o tigo uyu wi gatagati ucio niguo watho na Ngai akimera atiriri mungigakire uyu ri ni mugakua and of course that is what followed Ngai akire wa thai na akire wa ndakire wa miakai tondu thutha ucio ni acokete akarehere medi ya kurehe Jesu nigetha andu makahonoki riu we tondu ni waria ri ukareheki gigacoka kihonokia andu aku nigetha ciugo icia ciari mararia ri ukira mwana waku mugima mwana waku kuri athomeire international schools athomeire cukuru cio thungu athomeire cukuru ciguku cia unene athomete na ciana cia ng'ania na no uratinda ukimwira guku gwakwa ndikagurana na Jaruo na ingikagurana na Jaruo gutikana ciarwo ciana ukaria ciugo na we niwe wa subjectire mwana kuri maundu macio niwe wa mutwarire kou family-ini icio ugituma andu acio nio oi riu ihinda riria aroka guthikurikia maundu make ri niguo raria ciugo tugicokereria tha icio ingituka turanie ciugo ici ri ni nyitagirira ciana na ciugo ici ri muciari no acuge na njira ingi itaka affect ciana thutha-ini areka clip karathiaga na mbere na guku mitambo-ini ya ukinyaniria ka muthuri uraritie etagwo Pastor Chelogut araugire ciana ni twikite na makuhia na thengia gukorwa ciari ni methaga indo na hinya muno ugakuo gatigira ciana icio indo ndiuka he handu aritie na githwari ngwiciani haha I hope ni he kuiguika ukiona unaandikia Mungu mali. Number 2, ukiona vijana wako watoto wako ambaye hawakujali siku hizi hawatachunga mali yako na jina yako, kula vitu yako. Halo, kula vitu yako, usiwachie mali yako machambazi. Yaiga skodiel kamwale yaiger lago tukwaria horo wa miario yo ni thaa 3 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ririkana 600 200 ni thiu 400 ni cio digaru riu no gukorwo ni we nguikiria thie kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount shiringi 100 we uri beshaini Inoro rucine. Kenya kuria teti matie watho wa kwaga guthagania micemanio thirikari ikiurio kuhitana na aria mekuuna muingi wa Murang'a kwirahira tafarira cia mairia ciambikitwo ni thirikari naguo muingi wa Kirinyaga ugicakaya gikuo kia muini Muriithi John Walker. Ni rucini rwega Jumamothi ino ya tariki 13 uyu wetatu ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro jitikiria ngumenyithie maria tu kuhaririirie riu ari thaa 3 Fidelis Wang'ang'a. Kenya ni morotete ateti ni gucangira hari kuna mawatho ma kuhitana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 uria riu uratherema mururumo wa gatatu na ndumiriri-ini yake muthenya wa ira mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni arakinyiriria atiriri ni ihinda ria kwihuga makiria kuona mururumo uria ukite wa murimu wa COVID-19 uri na maruru ona makiria na muingi ugite thengia watho wa kunina micemanio yake uteti gukorwo kuo ateti makoretwo magithio na mbere na micemanio ino iria irekuo icangiire gutambia murimu uyu makiria na riu thirikari irorio gutigirira watho uyu wa president ni wakinyanirio hatari kunira ritho o kana o Jathani Kamau agitwambiriria na ripoti ino. Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa kwa muda wa siku 30 days tumefunga.
Orege mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ongereire ihinda watho wa kũregana na gũtabanio kwa mĩcemanio ya kĩũteti nĩguo gũteithia kũrũa na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Na hiyo ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini. Yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya. Ni watho ũkoretwo ũkiunwo nĩ ateti megatũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũraiga hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya Kenya o kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire bũrũri-inĩ mũthenya ta ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku na gũcenjia mĩtugo na mwĩkĩre wa maũndũ ta ũrĩa kwamenyeretwo. Ithuĩ tũrĩega na nĩ wega no tũhote kwĩgitĩra na nĩ tũrathiĩ tũkegitĩra na tũkageria juu chini. No mĩcemanio ĩno ĩrekwo rĩ, ketangĩtuĩka 30 days icio gwatuĩka president nĩ auga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩka mũcemanio oro na ũmwe wa gũtũma andũ macemanie. Mĩcemanio no ĩkorwo postponed ĩkwo hĩndĩ ĩngĩ to thaa ici muoyo wa mũndũ wĩna bata na ũmenye kwĩna corona. Ateti nĩ morotetwo nĩ gũthiĩ mũgarũ wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũnyitĩte andũ 111 gũkũ ũkĩũraga andũ 1,901. Hatarĩ wananchi aya ona matingĩrũgama itĩ-inĩ tũngĩkua rĩ nĩ ũndũ wa corona rĩ magagĩthurwo no gũtirĩ ũguo gũtirĩ mũnene gũtirĩ mũnini andũ aya othe a siasa rĩ ti ihinda rĩa siasa tondũ twaririkana hĩndĩ wenge president akiuga atĩ ũhoro wa mĩcemanio ũgekwo nginya Januari ũguo tiguo mekire. Rĩu no hoe mũno ithuĩ tũtandũ athĩ twĩmenye mũno na twĩmenyerere tondũ twagĩa mũrimũ wa corona gũtirĩ mũndũ ũkũrũgama na ithuĩ. Rĩu Akenya marĩ na mwĩhoko ateti nĩ mekũrũgamia kambĩni ciao kwa ihinda nĩguo gũteithia kũrũa na homa ĩno ĩrĩa mũrurumo wa gatatũ wĩrĩkanĩte kũingĩra bũrũri-inĩ. Thirikari ĩkĩre usawa he mĩcemanio yothe gũtige gũkorwo atĩ niĩ ndeka mũcemanio nĩ ndĩrapenderwo nĩ thirikari na niĩ akaga gũpenderwa to nginya o enyewe no manjĩrĩirie mĩcemanio magĩthiĩ makĩendagia BBI hamwe no nĩ mararegana na BBI mĩcemanio ĩkĩnjĩrĩria hau ũguo rĩ nĩ matigane na mĩcemanio. Garibota Rainora FM kuma Moro kaunti ya Nakuru njĩtagwo Jathan Kamau. Watho ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ president wa kũrũgamia mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ũgathĩrĩirio nĩ mũingĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya Kĩrĩnyaga ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno John Baptist Kanga ũrĩa nowe mũjumbe wa wodi ya Wamumu ũndũ ũmwe na mũrunawe Peter Jomo wa wodi ya Mutithi, watho ũyũ wa president nĩ ũgũteithia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 kuona ateti marekaga mĩcemanio hatarĩ kĩharĩro. Ta chairman wa COVID kamiti ya mbunge mũtaratara ũcio warutwo nĩ president ũkĩa tũrũmĩrĩre ũndũ nĩ wa gũteithia Kenya othe. Ona akorwo biacara nĩ mekuona mathĩna kana ikumia no ningĩ nĩ kaũndũ kega gũkũbota gũteithia bũrũri nĩgetha mũrimũ ũtigatambe mũno. Koguo ithuĩ ta kamĩtĩ ya mbunge ya COVID-19 tũraunga mũkono ona ciagĩrĩirwo kũbingwo zaidi even 60 days nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo under control. Mĩcemanio ya siasa ũndũ ũmwe ũcio nĩ mwega tondũ andũ marahanaga nguya na matiramenyaga kana kwĩna mũrimũ. Na njuge o acio ateti ona ni ndĩ mũteti president na andũ ake arĩa me harĩa top cream na ma MP acio nĩo mareka mĩcemanio ĩrĩa mĩnene ya BBI na tangatanga gwĩtia ite cia president na irengi. Na ndio president avingite kana akarũgamia mĩcemanio ya siasa. Mimi naunga mkono. Na hamwe na mĩcemanio ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩte ni wa munini wa president William Ruto ũrĩa ũrabangĩirwo gũgekĩka kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũka wodi-inĩ ya Thifa Mwea. Ruto aratanyĩtwo mwena wa Kĩrĩnyaga rũciũ no thutha wa president kwanĩrĩra mĩtaratara ĩno mũthenya wa ira. Ruto kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter arakanja mĩcemanio yake othe ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte. Na nĩ ndakena tondũ ngĩrĩrwo gwendo na message ya deputy president Ruto no gati onake nĩ akanja mĩcemanio yothe political gatherings yothe na rarĩ oke gũkũ gwitũ na rĩu tondũ nĩ gwakanjwo onake nĩ akanja ũndũ ũcio nĩ mwega reke njũrie wananchi othe tũbodere na ithuĩ tukorwo na harambe ya sande gũkũ Kĩrĩnyaga na nĩ tĩririo na tũtingĩkiuga atĩ kavie kiuma ya Kĩrĩnyaga kana mĩcemanio kũnina no ya Kĩrĩnyaga. Na Akenya nĩ mathingatĩtwo kũrũmĩrĩra na kinyi mawatho merũ marĩa mararekereirio nĩ thirikari mũthĩ wa ira kwĩta gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nĩ rĩtana rĩa tungatĩri Kĩnangũbu Nyandarũa kũrĩa morĩtie ateti makorwo kĩonereria gĩa gwathĩkĩra mawatho maya makiuga nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmauna. James Matheri nĩ aratarĩria.
Athungatĩri aya rungu rwa iburi rĩa Liturgical Evangelistic Group maraikiarĩtana mawatho marĩa mararutirwo muthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri makũhĩta homa ya corona marũmĩrĩrwo. Ũyũ arĩ mũthikabu Shadrack Njoroge. Andũ rĩngĩ ngĩenda kwĩra andũ aitũ a bũrũri nĩ atĩ thĩna woka mũrimũ ndũrwaraga bũrũri, ũrwaraga mũndũ. Ũguo kwĩna kĩhoto gĩa kwĩmenyerera, kwĩna kĩhoto gĩa gwathĩka, kwĩna kĩhoto gĩa gũtĩĩa ithuĩ ta makanitha. Nĩ mũĩ kwĩ mahinda twatũra manene mũno tũrũgamĩte tutegũthiĩ makanitha-inĩ. Ũguo ingĩenda kuga nĩ tũkũrũmĩrĩra watho ũcio twĩna wĩhokeku mũnene. Na wa mbere mũmenye ithuĩ tũtirĩ ateti, mũteti atetaga tondũ he kĩndũ acũthĩrĩirie na hau bara kana hena kĩndũ aroiga. Gatagatĩ ka mawatho maya nĩ kabiũ kuongererwo ihinda na thikũ 60. Mathiko na mohiki magĩtĩkĩrio andũ 100 namo makanitha magĩethwo kwamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa etĩkia. Na mũtungatĩri Peter Wanyuike nĩ mũmemba gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Kwĩmenyerera ti ngoma. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Na ũhoro wa cindano ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ya kũrigĩrĩria nĩ wega kũmenya atĩ mũndũ athecwo cindano ndatindaga agĩtangatha atĩ uma thibitarĩ. Twĩmenyerere na kabiũ ũguo ĩtariĩ. Okorwo nĩ thaa 4, reke korwo nĩ thaa 4 kwĩ mũndũ wothe, to andũ a boda boda tu marerwo mahinge na andũ arĩa me gũkũ taũni. No andũ aya anene tuonage makari mao na mĩraũ yao gũkũ bara. No na kũrĩ ũguo rĩtana rĩraikio kũrĩ ateti gwĩtĩkĩra kũbuata watho ũrĩa mararutĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa ũrarũgamirie mĩcemanio yothe ya ũteti gwa kahinda ga thikũ 30. Na tondũ mũthamaki nĩ oigire nginya onake eho, andũ nĩ marabatara gũthingata mawatho ma bũrũri. Anene na arĩa anini inyuothe koretwo mũkiuna mawatho ona mwathiĩ mathiko-inĩ no inegene. Ũguo maũndũ macio mothe marorwo. Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, Njĩta James Matheri. Shesheni hakuhĩ nawe. Minister wa Maĩ Cecily Kariuki nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi ũnyite mbaru mendekithia ma riboti ya BBI akiuga marĩ na kĩguni kĩnene. Cecily akĩaria icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩu augĩte wona riboti ĩno yahĩtũka mũingĩ nĩ ũrĩkinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria hatarĩ kwĩhokia thirikari ĩrĩa ĩrĩho kuona watho ũyũ ũgũkorwo gatiba-inĩ. I'm a messenger for the president. BBI ni project ya President Uhuru Kenyatta. Neto nyitanĩra ũguo ndio wakati anaenda kuretire gutigaoke mundu ungi karavali ali auge mue kwa mukathi thinaga mugiciona from headquarter. Ndio akasema tusukishe pesa kiwango iko juu kwa ma-counties ndio development iwe karibu na wewe. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agithĩtie kĩene arĩa makoretwo makimenereria riboti ĩno akiuga ni kuogora marogora mũingĩ. Lakini yule mbaya amekuwa akizunguka na kuleta porojo kumwira nyamure gai. Munakataa ni nini mnajua? So BBI is about development. Musiambiwe ni sura ya mtu. Labda kazi ya Tharaka itakuwa rahisi kwa vile sasa Mheshimiwa Rais alitupatia assistant minister anaitwa Goat. Tukiuma Tharaka Nithi tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na tabarĩra cia maĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 13.8 nĩcio thirikari yambĩkĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kuma rĩrĩa thirikari ya Jubilee yoire wathani. Nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Irũngũ wa Irago akĩaria mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia maĩ mĩena ya Maragwa na Kĩgumo. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Tuna project Murang'a cia ciringi bilioni 13.8 iria cirathi na mbere cia kũrĩma na cia maĩ ma kũnyua. Nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ nĩwe Irũngũ wa Irago agĩtarĩria mabilioni ma mbeca marĩa maitĩrĩirwo harĩ tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta yoire wathani. Na iranĩro ciothe nĩ iria President Uhuru Kenyatta eranĩire yagĩthurirwo nĩ andũ a Murang'a andũ a Murang'a moigire marenda maĩ. Arĩtie ũũ mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia kinyo ithano icigo-inĩ cia ũmbunge cia Maragwa na Kĩgumo arĩ nĩ hamwe na tabarĩra nene ya Maragwa bulk water supply mwena wa Ngĩnda. Project ĩno nĩ nene mũno, nĩyo ĩrĩa nene mũno Murang'a ya maĩ tondũ ĩno nĩyo ĩna 15,000 cubic meters iria ikurutwo haha rũĩ-inĩ rwa Iratĩ na Maragwa harĩa rũnyitanĩire hena dam tũrakaho. Ĩno nĩ treatment plant twoka kuona mĩberethi nĩ yarĩtwo nginya kuma gũrũgĩtagwo Maragwa. Koguo ĩno project nĩyo ĩkũhe maĩ ma kũnyua Maragwa town
8,000 cubic meters per day na heane another 7,000 cubic meters per day kuri andu bakulima maragwa Regi Kambiti na Kamauha. Tineria zimwe ikoretwo ikiheo irio na president thiini wa agenda cia Kenya imwe ne ya food security na koguo ni kuonania tugereire raini iyo ni kuonania andu acio ni tumahete irio cia kuria. Mubunge wa guku Maragwa Amere Waithera wa Maua akiuga tabarĩra ĩno na ingĩ iria ciambĩkĩtwo gũkũ gwake nĩ thirikari nene nĩ igũkorwo ikĩaũra aikari mũrigo wa gwetha maĩ. No tũraririkana tũrĩ na project ĩngĩ ĩraheanirwo location-inĩ ĩno maĩ ma irrigation ma kũnyua ma milioni 250 na andũ a Maragwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ megũkorwo mena maĩ matheru matũrĩte thibitarĩ kũrĩa Maragwa nĩ ũndũ wa mathĩna maimanĩte na kũnyua maĩ matarĩ matheru. Nao aya no amwe a aikari gũkũ Maragwa na matũũra marĩa marigicĩirie igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ici. Maĩ gũkũ matahagwo na mĩgongo, angĩ matahana na bodaboda, angĩ na bunda. Nĩ megũtũteithia, ndĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ ndahĩte maĩ kahinda kanene. Tũracokia ngatho kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ project ĩno ya maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ tũkoretwo twĩ wĩra na anake aingĩ biũ nĩ monete mawĩra. Kaunti ya Murang'a nĩ kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ kaunti iria ingĩ arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi kwanjia maĩ ma ndemu ya Ndaka-inĩ nginyagia tabarĩra ĩrĩa yerekeire kũrĩkĩrĩra ya Northern Collector Tunnel. Ũndũ ũrĩa nĩguo gĩtũmi gĩa kaunti ĩno gũcokerio guoko na tabarĩra kĩhĩri cia maĩ cia makĩria ma bilioni 13 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari itũra rĩa Kĩawara Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte makĩenda kĩhoto gĩthingatwo harĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrerĩkana wacinirwo na maĩ mahiũ nĩ mwendia ũmwe wa kĩrabu kiumia kĩhĩtũku. Maugĩte mũndũrũme ũyũ athiĩte kũnyua kĩrabu-inĩ gĩkĩ kũrĩa ahotirwo nĩ njohi na gũkoma metha-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mwendia kũmũcina na maĩ mahiũ mũgongo, na rĩrĩa ekinyirie ceceni-inĩ ya borithi akĩingatithio nĩ maobitha aya. Maugĩte ona thengia wao kũgeria gũkinyĩra kĩhoto gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩona. Tũkũhe thirikari ĩyo ikinya nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mwanake ũcio aragereire itikage ũkĩũkũgerera oho kuoya ikinya nĩgetha kĩhoto gĩake gĩtikore. Ngoria rĩu tondũ ũyũ wa mũcinire tumuonaga o gũkũ awakĩendia awagĩthiũrũrũka rĩ wakĩhũra gĩthũri rĩ atĩ gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo rĩ. Ngoria atĩrĩrĩ ke kũrĩ watho na watho tondũ rĩrĩ gũtirĩ ũgĩbatiĩ gwĩka gĩko ta gĩkĩ ucoke wiroragirwo ni andu o githii uguo thi ndagika mucio ndu wakiuraga ungi tondu nona guti undu weku tu no twire kihoto ikinyirwo oria na ihenya oria kungihotekeka niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro Oroshine. Muingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũini ũrarĩ gatũ kuma gĩcigo-inĩ kĩu mũrĩithi John Walker. Mũrĩithi arakuire mũthenya wa ira kũrũmĩrĩra ndwari nini. Na mũmbunge wa Gĩcũgũ kũrĩa mũrĩithi aumĩte wokiri Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ atongoretie mũingĩ kũririkana John Walker arĩ mũndũ ũrarĩ kĩona ũrekũranĩire na kĩo gĩake kĩa wũini. Nĩ ũboro wa kĩeba na ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya gwĩ famĩlĩ ya John Walker, aikari a Kamweti na Karumande na Gĩcũgũ yonde, famĩlĩ yonde ya Gĩcũgũ na famĩlĩ yothe ya aini a nyĩmbo cia Gĩkũyũ tondu ni mundu arari popular na wini iyo irari njamba ya wini na ni mundu ndirari njui na murata koguo ndatigwo na ni murata ndirari njui na murata urendete andu na murata kuringana na andu aitura buria mamui atarari na ngui na mundu na uru na mundu arari mundu wa kwiburiria na kwethera na Ngai ni amuburukie uhoro. Naguo muingi wa itura ria Karumande kuria nikuo mucii kwao ukiuga ni woro ni njamba ya bata. Mũrĩithi ngumo nĩ nyĩmbo ta ũhiki wĩ mũrĩo, Mrs. Number 1, andũ mathimwo, nyau ĩrĩaga mbĩa gatagatĩ kaingĩ. Wa marĩtwa niĩ njĩtagwo Ciro wa Ciana, ũboro ũcio wa gĩkuũ kĩa mũini twendete mũno mũrĩithi John Walker nĩ wanyitana kĩeba mũno na to kĩeba tondũ rĩu Gĩcũgũ nĩ twaruci aini athatũ mararĩ ngumo tumetaga Gĩcũgũ Legends. Wa mbere ari murimi wa kahafu, wa keri ari mwanake twendete muno ainite andika application to my beloved wife, na riu wa kathatũ narĩkia gũtũtiga mũrĩithi John Walker na ũrĩa twinĩre obikio mũrĩo. Ũndũ ũcio nĩ ndagwĩkua na njĩra ya kĩeba
turigwe turirwe ni ibeo citu cia andu makirinyaga Murithi John Walker ni ndiramui ni turamenyanite one on one. Office nditagwa James Wood na ndi mwikari wa Karumande ngore kwi Mwini Njorua Mwini turendete twire family eyumirerie ebinda riri rito ni mundu njuri na rwimbo rwainaga oiki we murio oiki we murio ari mwende muno na supporta family ona andu etora. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 3 amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 4 rũcinĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Halo. Sawa. Ukuri kwa Inoro. Jitawo Jeff Kuria. Okay, thank you. Na tuna nyoks haha. Muna nyoks? Tuna nyoks. Hai. Halo. Mamro iko na sajambuka. Oro. Ego na uru. Ebe wenu wagia ginyagia hinya re wakwaria. Edi huo. Tigana kade no kwanyuru mweno cio ni uri kutuoka. Ukuruta konyire. Ni kuria gwaitu. Winyiri mweno uriku. Ukuruta ko ihororo. Ihororo. Riu nikibikaga baba itu ku ihororo ni kuri mai ni kwanyu mutie waku ri. Doko kwa gohaga de biashara ine de kuluma. Okanya bukala ikiorera kwa maisha. Neguo. Riu ri. Nirorete thimu yaku. Ndio. Tamikira loudspeaker. Wigira hau message ine urore. Okay. Ndale ikirigana. Ria bere. Henga ngurengereroka o riu. Okay. Tondu we niwe twanengera 200 mwa muthenya wa umuthi. Asante sana. God bless you. No gitinde wega no geithaniria Nyeri. Okay. Rathimo. Asante rathimo muno. Asante sana. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shilingi 3 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurire vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu. Pigwa Jeki. Waithirabu eno ndireciretie kumihandira no ndaririkana uria ndekirwo kimera kiu kingi atia ndathire ngigura kibataraitha kimwe ngihanda na kio mimera yothe nie ndinagetha ona ki reke nguhigie kimera giki ugurire mumera bataraitha yaguo wathie nduka-ini wakorwo rahanda waru witie Baraka potato wakorwo ni mbembe handa na Baraka planting thogora ni murumbuye na kimera giki ngukwirira wahuthira Baraka fertilizer magetha ni double. Riu nguruta Baraka fertilizer nako ukatugomane hwaini tugishuwa nguhe ici makiria Jonjo. Tawicirie nguhurite Jeki ya airtime ya shilingi 3 kana nguhure Jeki na smartphone ya wanga kana nguhure Jeki ya shilingi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha na shilingi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire vocha wigirio draw-ini na wahota kuhurwo Jeki na airtime ya shilingi 3 smartphone kana besha farifari o riu gura vocha na shilingi 100 tu kugerera paybill number 5668989 account number na Inoro wigurire vocha yaku na ithuĩ tukuhure Jeki. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Unapokuwa kwenye kituo cha kuabiri gari, hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari na uhakikishe unavalia barakoa yani mask. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani.
Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Halo. Halo. We mwaka rushine. Ni kwa muno rushine. Ni jitago Jeff Kuriae. Na twena Nyox wakata. Weno ya John Muirole wakive. Ni jitago John Muirole wakive. We mwana ore ko brother. We mwana ni muru hata tago Itongi. We kaga atia. Ni kwa mane magogo oi. Na to de kile retire man. Walutaka wera ore ko tene. Ya retire wakati ya mahiga matindi kwira muno Jeff. Ye retire ugisigara na kewira. Rathimu ineo yaku yokuhota kurora wega kana ne kamuri kamwizi. Hii nyoro riu dole. Akerere bwana Jeff. Ne dona kigi gana ya pepo. Riu ni guga inoro ri tore na murathimu muno ni kai. Na no igoka ingepefuta nigetha ihinge 200. Koguo riu no igoka tondu muthenya wa muthe munyaka na riua ria wega ria rakuo ri. Na kai wa bwa murathimu muno ndo akunyonekera. Amen. Ni undu wa mali na baada kole to ndina mo. Tanagera maito thimu. Amen maito. Amwekega. Onawe. Thank you maito witu sikiro giteithia gukinyukia hau hangi. Naguo mwathani. No gitinde wega na murwaru ucio akihone. Kuhona Ngai ni munene. Uguo mugitinde wega na mugie na thayo. Okay. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oreu. Pigwa Jeki. Aikaria gakeu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. We mwaka rushine. Mwaka fio. We wetagwo atia? Jetagwo Muthama. We mwana gani? Ndio kodo wetagwo kwa Maiko. Kwa Maiko ha Githunguri. Wekaga atia? Ndutaga ira wa boda boda. We mundu wa boda boda. Muthenya umwe thukumaga ta kiuguo. Muthenya umwe. Riu wira kimwega uguo ni nyinuka na ciringi 500 uguo. 5. Reke bebe no yakate kwira niki gatuma tukuhurire. Muthama. Oi. Rithi tuka Valentines ino nigetha tuthondeke Valentine yaku ni orete thimu yaku gare message. Ndamba gutongwo ni message ndakiuga Ngai arogo soma. Yauga atia? Yaigaga ni ndahotana rigana ria. Na riu wena cio thimu-ini? Ndona message ngwitiria tondu ndacoka ndona namba yanyu to ni ko ndi message feri. Wamenya ni uguo. Ndamenya Ngai ni athondeka njira. Bas no igua. Congratulations mundu wetagwo Muthama. Aya, asante sana brother. Thank you very much. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oreu. Pigwa Jeki. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mathako akinya no nginya akuonie nĩwe mũnene nĩguo mũtambũre. Ũguo wahingũrĩra redio yaku na wagĩkũigua mũgambo ũyũ. Njĩtagwo referee mwenyewe. Kũu ti kuo ciria mũno thikĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩru nĩguo wagĩrĩre. Kwaduka o muthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ na referee mwenyewe. Haya, haha niho nguheanira ciringi cingi 200 ndigaru ona icio ingĩ nĩ cia kũra. Riu we ikara we mbeca na andu moyage thimo mundu ahurirwo anachukua simu nigetha tuneane mbia ici ciothe ithire. Ndikwenda gutigwo na kindu muthe ngukite na 600 na thimu na ciringi ingĩ 3,000 uguo ya thimu na ihenya ndagika ici itigarite ndagika 34 thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ciringi 100 were we mbeca-ini wahingura ndereti njoru muno ha. Ni njoru. Ndio tutikumearia umuthi
tondu undu mwe Jeff ni nawe tutiri atungatiri na tutikwenda bara cia andu a kanitha no ni ngwenda atungatiri acio mena kuunja mamenye ati andu ni marakarite muno na ni maandika muno na kanitha uria ukuite mburitatha PCA riu ni ndauga atiri to ni ndiro wa PCA ri ndura tugwika tike twethere tuko host mutungatiri haha Reverend tukwira ati Waihenya Reverend Waihenya Robert kwa kutha ici ni secretary general ucio ni mwega mutu Reverend Waihenya ndura mucaria tondu kwina bara cia mathiko by the way kanitha-ini wa PCA hena semester they are being mistreated and mishandled by the church na riu we kanitha wa miaka iyo na kwenda kuhutio kara kangi kahutio haha ni gaitu ACK ona ni hata muruo kiasi ona were oho ukiwira mutugo ucio ni Catholic riu na nikiwonaga ona atetia yothe tu ni tuo mbari atu by the way to ni kuo matugagirio no kanitha uria akristiano wao mangathetie muno ni maundu maria marekwo when matters funerals and mourning ni kanitha wa PCA na to tutiri atungatiri ithui tutigora turuka to ni we kwanza ndi mutumia mutungatiri ndahota kuigua gya na kanyu na koba ile igua mundu reto Waihenya tugucaria Waihenya na tucarie mutungatiri ungi because they must have arrived at something no mwaka hari uria monete na uria mesiritie magioka to that no ne turenda kumaiguithia atiriri ngoro cia andu ni ndure muno ni maundu maria mareka andu kanitha-ini so we want the Presbyterian Church to address that itondo ni ithuĩ tũroiga no andũ aya nĩ marehete kĩrĩro kĩao mũno gũkũ makĩũria atĩrĩrĩ why and up to when are we going to go through all this pain atĩ tũtingĩikara thĩ na buana tũmwĩra ũrĩa tũrenda gũthika baba kwanje twĩko tũtirĩ mbia no mwaka tuthi uria we arenda mundu ni wa family mundu ti wa kanitha kanitha mundu ni choice amekaga guthii and you choose any church but family you have no choice ni gwikora we koraga we wa family so can churches let people mourn their people na ko mutungatiri ndai na mathaa kuwe guthiaga thie ahe andu mutungatiri we na mathaa na topic yo ti o muthi to ithu tutiri atungatiri thank you muno no ne tukumioya na twauga arama kuite mburitatha de PCA ACK na Catholic part of Catholic kuwe thena we mainline churches twali ugo tukakimenya hau tutikwaga ACC and AIC Orthodox acio neo karugano kau kamanyitite muno witu mundu athikaga urenda na tutikwenda kwaria ndeto icio thaa ici to ni muciakaniriirie muno na mutige finyo icio muranjia gwikira haha riu mweterere tugucaria Dr. Waihenya atwire tondu ni secretary general wa kanitha wa PCA why is this complaint why are they mishandling people is church giving kiama a recipe ya kuona kanitha tari scam ni ratuma athuri maigue matingienda kanitha to ndikwenda guka hau njuke mystery tu athuri ya kiama mathia thiko ici magatiga nginya barrio permit nigetha marute mundu thaa thita mage opportunity ya kumuthika thaa 8 hena SMS ya tumo haha ya online church te hende mithome online church mundu andika ha guthome he thomere andu nigetha maigue horo uyu ha mauga ni mekwanje kiria cia online andu ni marakaritio ni shashi muno ngwiciria shashi ni arakariria andu muno niguo turaga uthiite shashi miaka mingi he thome SMS ino nigetha andu matikauge ni kuigirira ciana indo andu ni mandika ingi marandika makwenda kanitha online mathie ku magacaragia ujia ku tondu nikio athuri akiama maroiga atiriri mundu ni wa family kanitha ni guthie gukuonia ni gukurutira mundu ni wa family kanitha ni guthie mundu athiaga so can the church let people mourn their own people in their own way ithuĩ gwitũ tũthikanaga ũũ kanitha nĩ ũke tũthikane no maũndũ ma mehia tũtekũ entertain no ithuĩ tũgathika mami ũũ tũgathika baba ũũ mũtungatĩri ithuĩ tũrenda gũkamũni ũũ tũkenda kũinĩra mami nyĩmbo ici tũkenda baba inĩrwo nyĩmbo ici atĩ mũtungatĩri nĩ niĩ mũtungatĩri gũkũ ndauga gũgathikanwo thaa iria ngenda na ũrĩa ngauga nĩ tũgũcaria message ĩyo he mũndũ wandĩkauga o mekũhingũra online mũtungatĩri akoragwo akwendeirie guoya nĩũĩ ndũkane cokerie ndungata ya Ngai ndĩcokagirio no hũrwo na mango riu nĩ gũkũbatara twĩra nĩ ũhoro wa ma riu tũmenye mũndũ belongs to family before you go to church you are a family member give us an opportunity to mourn our own
the way we want. Then when we mourn, then we bring taru kanitha ici mwe cia Pentecostal ngithiri mareka mumu mwike maundu manyu mumoni taru nyona kanitha ta CFF taru ithe tutirari guku kwa Kamaru na guku kwa Mama Julia Lucy na ni turahunjirio ni pastor bishop CFF na ni archbishop bishop ucio kindu atenda guthaka na kiono kiugo kiugo baga kauga kiu ni kio ndiramba kuheana akahunjia acoka gaikara hau mugetotora mukamwira riu ni tuthirima agathika. So I think to him he has an understanding mukire common your own no ni aregire andu mathakage na kihunjio no menye ahunjagia kihunjio we ongeririkana na twa bathiko ma Kamaru nginya ateti marogamire makia matiriu tondu ahunjirie ahunjia nginya deputy president ni kana marogama mena ni na president ate conditions iria ciararwo cia kuingira iguru ri na ka uko sisi atuendi uko ni bali sana turete guthima thiko ma mundu twathie ri mutungatiri ndonekire athuri akanitha mationekanire na onye mutharaba wahandirwo ni andu akwaya mathire andu akwaya watu alikuwa anakimbia mahali mchungaji SBC hakiri mundu ungi urahingurwo nyumba hwaini na bahasha nene mundu urahingurwo nyumba hwaini ri irahingurwo na gukurunda na mathiko moyo gukuite ri gukuite na gukuthamanda ola hawe kono we buana ri niki ureka thamanda ati ugithika mundu ku utare kanyamu akonyumbe kuingura gorunda tha 10 ndari kende muhemboga na mukimo ndari kia kore makavici ni mamurugite kwa sababu ile hau makia atukire ginya white na kore ni mwite so I think the katotige kwaria ndeto icio itigaturehera thina twauga atiriri kanitha uria uracukirwo kuite mburi ta thari na ni they are my good friends my very good friends you think ndo thia ata PCA no ni urakuithio ni andu aya na tondu tutiri akuo ri na Catholic riu ni no jaririe cia ACK cia PCA tugwita Waihenya Reverend Robert Waihenya utwaririe na njira twaragia Waihenya mutungatiri wa PCA you will need to explain tondu no muhakona inyuire there is what drove you to that to gukira muokirire mugiyuke ogu no atiriri what drove you to that mutungatiri ko host guku mutungatiri agikwira ni ngoneka tha 5 ri wagire ni gwikate wi mundu wa family thito ugithikiririo ura arakwira tondu niwe mutungatiri githe tiguo ndakuria kiuria atiriri mutungatiri akwira ni ngathie handu na ihenya githe to ukimuthikiririe kana no mwire ndagagiuke riu ri mutungatiri urathi handu na ihenya ri na inyuĩ ni mundu wanyu murathikari mutungatiri ni muthomeru aka understand what death is about it's a day ya kuohorana ati akorwo ni ndiraigua fiu ndikahota ri atungatiri utirira methagwo gutiri he can always get somebody else ona no oke no ngi oige ndokana mutungatiri tondu cia kinya thaa cigana ona ri ira mutungatiri no mundu na no akorwo ni agiire undu na muthenya ucio auge atiriri rigikinya thaa 5 ri ngumutigira mutungatiri uyu angiko mutiguko murikitie mutungatiri uyu kurikia wira ucio no nie ni nguthie ndaika ingi tondu na maundu mangi megutumathi no nuona that one of feeling niwe watuheire muthenya no tuoka ndukureka tuthikane uyu ungi nakiuga we mwega mwena Jeff we uguo na tungatiri aya ici matirathika ciana iria itathia kanitha ona showe na gukawe maturite kuo miaka na miaka mothe tutiguthie na njira iria tuthiaga mwana twatengeria muno mumenye ni mathaa tutikwaria ndeto eo twauga atiriri we have a date with the reverend doctor the reverend doctor Waihenya no gateithura ndeto eno nigetha tutigatuike ni ithuĩ turoigire na no PCA ni kire practice and procedure riu angikorwo ni practice and procedure ori twethere mundu wa ACK na ni gwetha umwe wa ACK na nyinjethe father umwe we ask them nigetha riri tutigatuike ni ithuĩ turoigire twirwo ati anga ni turahura kanitha ikwenda tukwenda moke matwire how they arrived at that na maiguithaniria na andu ndona no wega kuiguithaniria this is the way to go take it or leave it maigua mutikwenda you can as well stay if you want remain in the church riu uguo niguo twatua na andu mutige kwandika riu maundu macio ndereti otwamekinyia hau o nginya hindi ingi nitukamearĩrĩria reke tũrĩkie horo wĩgiĩ ndaguthakĩra mĩario ya mũndũ wekĩrĩtwo haha nĩ Jackson Mandago akiuga atĩrĩrĩ ndugatigire indo ciaku mikora kaba cirĩage nao hau atia umenyete we ciana ciaku we niwe we ciana ciaku niwe muratha waku niwe joy waku wero ndugatigire ciana ciaku indo ndokangie mikorani arauga horo wa ciana ciaku number 1 we muciari ni wagirwo ni kumenya atiriri ciana ici cie guku thiri is your responsibility niwe waciciarire number 1 matia kuretie guciarwo
matiakũrĩtie Eguo. niwe wa decide you want to have children. What does that speak to you? Ĩraria gakwĩra atĩrĩrĩ, you are fully responsible ya kũrera ciana icio na kũmatua kĩrĩa wendaga magatuĩka. Nĩguo. Possibly matiatuĩkire kĩrĩa wendaga. Ndũngĩendire matuĩke kĩrĩa magatuĩka. Ndũngĩa matiatuĩkire kĩrĩa werirĩirie wendaga magatuĩka. But you see, nĩ hakinya ihinda ciana ciakũra na ciatuĩka kĩrĩa mendire kana kĩrĩa we ũtangĩendire. No icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ ciana ciaku. Na hĩndĩ ĩrĩa waruma ciana ciaku na waragia ciugo cia kũmatiga makĩrĩa thĩna rĩ, wathũkia ũ? Nĩ gũtirĩ mũndũ ũkaugaga ngĩkĩ ciana icio ciragwo atĩrĩrĩ, ciana ici ciarĩ cia Jeff Kuria ũrĩa warĩ wa Inoro, niwe warĩ mwene family ĩno, na kamũndũ ũyũ na nĩguo akĩrĩ wa kanitha rĩ, kaya andũ ake magĩthinĩkanire atĩa? Kaya andũ ake matamenyire Ngai ũcio, kaya andũ ake atamerĩire Ngai ũcio kama matahotire kũmũmenya. No rĩngĩ rĩ, we nĩwe waririe ciugo ũkaroraga ciana ũgaciĩra atĩrĩ, ta rĩu he kiugo aciari makoretwo makĩaria kĩũru mũno, ũkaigua atĩ mũciari aroiga atĩrĩrĩ, we ndũgeteithia we ona ũgakua wĩ mũthĩni. Na nĩ mwana waku ũrera ũguo, ũgakua wĩ mũthĩni we ona ndũgateithĩka. Rĩu mwana ũcio ciugo ciaku ngwĩrire Ngai erire Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, I mean ndamwĩra mũtĩ ĩno yothe ĩgũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ no mũrĩe ũrĩa wothe mũngĩenda, o tiga ũyũ wĩ gatagatĩ tondũ mũngĩkarĩa nĩ mũgakua. Kwoguo hena condition ĩrĩa maheire. No Ngai tondũ nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ rĩ, later Ngai we mwene nĩ aracoka goka kahana kuugũkwo tondũ nĩ aronia andũ aya atĩrĩrĩ no ngarũrĩre na akamarehera Jesu nĩgetha akamahonokia. Tũngĩrora ko nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ nao ciana cia Isiraeli ciathiragwo nĩ nyoka ya minini ciarũmagwo nĩ nyoka, nĩ macokire makĩrwo atĩrĩrĩ, nayo nyoka ya gĩcango nĩ kũigĩrĩrwo handũ mũtĩ igũrũ nĩgetha ũrĩa wothe wacũthĩrĩria akahona. So hena kĩhonia, Ngai ena kĩhonia kĩa ũrĩa ahonetie. Na nĩho tũrenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ, ona mena kĩhonia gĩa kugũkwo maũndũ marĩa makoretwo makĩra ciana atĩ we ona ndũgateithĩka. We rĩ, ona ũngĩgakua ũgakua wĩ mũthĩni. How do you talk like that about your children? Ciana ciaku rĩ igatuĩka athĩni ũteithĩke naki? Mwana waku angĩkaga gũteithĩka rĩ, atũre gũkũ mũhoi rĩ, arerage twana tũthĩni rĩ, aremagwo nĩ gũthomithia ciana rĩ, aremagwo nĩ gũtungata ciana ciake rĩ, we wĩ mũciari rĩ, ũragunĩka naki? Ũrateithĩka naki? We nĩ ũreona we part of that problem. Ũiguage ciana ciaku ciothe no kũnyarirĩka inyarirĩkaga, ciana ciaku nĩ ciathirire, ciana ciaku gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ wĩ kanyamũ kangĩoywo, no we watua kwaria nĩwe ũmeraga ndaugire nĩ mũgathira inyuothe. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũciari rĩrĩa watumũra kanua wanjia kwĩra ciana ciugo rĩ, are you counting on what you are telling them? Yes. Ona gũkua ũguo no twari ũhoro wa gũthikwo gũkĩrĩa aciari magatiga ma complicate ciana mũno ũrĩa magathikwo. Ingĩgakua angagathikwo na thikũ igĩrĩ, angangekĩrwo angate. I mean you complicating people's life. Ndũtige wethika ũthiĩ ũtinda ũgĩthumbũra andũ. Angĩkorwo ndũrenda andũ magwĩkĩra maũndũ rĩ, ciana ciaku ciagĩrĩirwo nĩ gũgũthika kũringana na ũrĩa cikwendete na harĩa makũigĩte na ũrĩa maigĩte. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩte mwĩndũgũ rĩ, magaikara thĩ merane tũgũthika baba ũũ. No rĩu ũraigua mũthuri ndauga niĩ ndakua ndikanekĩrwo ona ndikanatinde ngĩcarĩrio ngari ona mathiko makwa ona mahasi macio mũkuanaga ndikanakuo niĩ ona ngwenda ona korwo niĩ ona kondo ũyũ njikio ikonia njikio kĩoro. Yani ũkaigua mũciari ũraria mĩario nĩ ta wĩ nyamũ we kana arĩa ũratigatia andũ ũramatiga atĩ nginya wakua ciana ciaku iraikara thĩ kũrania atĩ ũgeka atĩa. Ona tikaba ũgĩka ta mũthuri ũrĩa wa Embu woe kaburi ũthondeke ũkoroge weke maũndũ mothe na wĩige ithandũkũ hau ũmere mũkanjikia harĩa mũthike. But again, why are you complicating people's lives? Yes. Wĩrage ciana maũndũ na citarĩ ciaigua atĩ nĩguo we ũkĩenda gwĩkwo. Yes. Niĩ ngenda maũndũ mana mathiũ ndũtige wethika. You make it easier. Oti we uragenda wethike. Make maũndũ matuĩke mahũthũ. No ũraigua mũciari aritũhĩirie ciana akone mũgũnda ta ũcio nĩ wamatigĩra. Mũgũnda nĩ mũnene
mugunda we ngarua ciana ciothe ni ciathomire ni ciaumire ngarua ciana ciothe igioka cikara Nairobi magiceto no ukiuga atiriri mugunda ucio waku wa ngarua ndukanendio ithe na kuota no ngikendio ri okendia ndakaria no gukua gakua na utie mundu wikara ku na utie mundu wikaga undu aya aku magagitura magagikua makimenya ni mari mugunda watuikite ndukanendio njiarwa ciao ri igoka ikendia mugunda wiguage ciana ni ciarirwo ni maundu maciugo woigite indo cia thino ri uratigira migambo miraihu cikete anaci niguo bas tunawamuratha rucini rwa mothe aciari ni murorio mutige kwaria miario itangicoka gwakorwo igiteithia ciana na tugeithie shosho wa Shege muno etagwo Elizabeth Jerry kana nyina wa Nguyai ena miaka 101 thikũ ici etagwo shosho wa Inoro na pole sana kuri family ya muno hene gutigwo ni Mr. Waroi kuri Nyandarua County. Riu ndĩrenda tuthie moja kwa moja hari na mundu wahota na ciringi 200 haha wetagwo Simon Kariuki Geshingiri. Simon Kariuki Geshingiri thimu yako ni ithu turakuhurira 0722200720 0735989989 namba yako ni 072130 ekarige na 55. Congratulations muthenya wa muthe ni kuhotana ciringi 200 oro nawe ndagika ici tigarite no wigire kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 bas ukorwo uri beshaini muthenya wa umuthe na ni ngatho ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria mugikunjo ena ciake thimu airtime na ciringi 200 karibu sana aciari no marauga oro nao maheo fair hearing niguo marandika aciari nao ni mekwo fair hearing no ni wega kumenya atiriri we muciari na mwana ari no we na a higher authority no we na authority iga iguru ya kwaria undu ucio ngi ni twarithie ciana tikaigua eta cina entitlement tondu indo icio nako ni ciakuwe muciari to muhaka mahe ndiwe ate matuki ate ona nimegũkũruma nigetha manenge to muhaka they are not entitled it is not an entitlement but the issue here is muciari niwe warehire ciana guku tari wonaga aciari angi Jeff ate tondu ni uthurite riu nie ngakora ni thurite muthuri wakwa tondu nduturanite nake ni tuthuranire mathina maitu ngakoragwo atiriri ciana iria ciakwa ciguanaga na ithe nicio ndirirumaga ngimera matigateithika tondu nyenda ciana ciothe ciuke mwena wakwa imena ithe riu nie ngatuika ciugo ciakwa ri irituraga kanua gakwa kari aragio uhoro wa kurumana tondu oria baba na mami mekanite but you see aciari ni magiriwo ni kumenya atiriri mami na baba gukorwo muhitanitie is not our business it is not our business ithueta ciana ni mundu ndona andika haha ori atiwe matiguanaga na mami wao tondu ni aregire gu support mami wao matigana na ithe we agi support yothe na keigua ni aciari ake mareri riu ndu wa gukorwo muiritu ni aragia na ithe ri nyina aturaga mwiraga ati ona ingigakua we ndugateithika akorwo gutoro thiaga kwa ngomeo na ngomeo ri ni baba wanyu urenda mwana uyu eke atia niwe wagutume mwana uyu angikuria mami ni ndagutumita ujiare nake now why do you want the children to mutumia muge na we na hakiri ciake ri kana muthuri we na hakiri ciake ri ona mutiganite na mutumia waku kana na muthuri waku ri you don't deny children their rights right ya gukorwo atiriri muthuri uyu niwe ithe wa ciana ici nie ni twamenanire ona ni twatiganire by the way no ko tutiaranagiria but he is your father niwe wa muciarire kwoguo whatever you do with him is none of my business no ri muciari gutinda gokira ciana ati uge ikikaigwa mundu maritie na thoguo ucio agakue muthini ndauga agakue muthini did they ask you eno mangikuria mami ni twakuritie ugatuciara ni wega muciari ukiaria ciugo irio rera ciana ciaku ona ngikora ni migunda teyo tondu ndawa andara makiri kuo makiri aruru ciana ingi ni urarora ukona na taito metereire muno ngauke mendie rimwe ta muciari no ugie na hinda ria kuga atiriri korwo ni wendi wakwa njurio njurio tu korwo ni wendi wakwa njurio ni ndingikendie mugunda ndingienda wendio ni ndingikenda mwendie mugunda uyu especially mutari na maundu mangi mukuritie no mungigakuria ri mukendio ka muteithia ri nie no hoe Ngai mugunda uyu gatuka kirathimo kuri inyu mungikawendia mugateithika ri ni ngakenera Ngai ona nguite
no le ule wendi wakwa ri ni ndingienda mukendia mugakombore ni ndingikenda kuigua ciana ciakwa ciendirie mugunda njiarwa ciakwa cikarage kundu rented ni kwaga gwa guikara ciugo ta icio no iturie andu makimenyaga wa matigagira in good faith. Tareke ngothomere wa muratha mami witu augaga ciana ciake itikaga ya indo ciake ati tutiamuteithirie gucietha agatwara ku ni ciake mena ciana cia mena muthuri wake magatwara ku wa muratha mami witu augaga tungikendia mugunda ona ucio tugathi guikara tukaumagiriro ni nyamu riu njira iyo ni miario iri kwirario ni aciari ai gai gugakorwo kuhana atia hindi iyo ngwirire ni gukuhikite kabeteri kangemire riu aria mari ene kuori yari migunda ya kabete tiguo ndikanga miti kabete kwari migunda ya kabete kiuge ene migunda wacio mari athurire matigire migunda in the 60s umuthi uyu uri ni plots cia guikaro na thiete igaitwo na generations na no watiga migambo yo mefuthu ya kuga gutikana cenjio kai we uramenya uria bururi ugakorwo wikarite in the next 100 years iyo na tanata kutura ugarwaka very few years ago kurari migunda today rwaka is a nested athuri acio mari ene migunda mangerio komuthi they will all die nikomaka mangerio koguo makuethe marigitwo kuundiku but you see the life is changing ni uhoro wa gutigira ciana ukimeraga ndauga migunda eno ndikanendio nie wakwa ndie mundu ngatigira ni utanjira atiriri ni wagikua mami ucio ni agikua na muthee ni akua na ni mathikwo mugunda ucio eti wao magikome kou ithuĩ ciana rĩ nĩtwaumagara na nĩtwerirwo tũtigane na mũgũnda nĩ wao megwĩka atĩa naguo kũu makuĩte gũtirĩ ũndũ megwĩka matikĩũgarũre mathikanio naguo na kũu magĩikara na kũu thĩ naguo tondũ ũkĩrĩ wao sometimes it's good to reason we ũria atĩrĩrĩ what is going to happen ũkorwo atĩrĩrĩ ndingĩkenda mũkendia mĩgũnda ĩno ciana ciakwa mũgacoka mũkarĩa thĩna niĩ ingiuga ona korwo nĩ mũkendia reke mũgũnda ũyũ mwĩrage njiarwa cianyu ukendio ugateithia andu no ndukanendio mumerio riũa-inĩ kana mũgatuĩke athĩni we mũciari ũkeraga ciana ciaku niĩ ngenda gũthikwo ta we mathiko njĩrĩga gũthiĩ ngakora atĩ matirahũrwo mbica ona ĩmwe atĩ mũthĩ aroigire mũndũ ũngĩkahũra mbica mathiko make mbica ĩyo ĩkahĩa na ndĩkanoime niĩ ndikanahũrwo mathiko nĩ mũndũ rĩu ũkauga atĩrĩrĩ ndethike cirĩ mũthuri mwega nĩkĩ kwanja tiga uguo oigite nginya ici cia mbica thimu gati gutikana hurwo nemwe mathiko makwa ri ndagikua ndaugo ndithikwo ndiganire na nikionire nginya eta gwate cocora okete kuririkana guko ni Catholic nyatha no onire nyatha na kwiriire guko na agithikwo guko but her records are in Italy na utungata wake wa marigiririo mohoro wari guku no record iria nyingi ciaumire Italy muigi tondu we are not record keeper riu uyu guka ni akua no atuika very specific ate ko tutina horo bisha nawe de muoyo ri oroka to horo nawe gwite weke atena ndauga gutire mundu guo ka horo bisha iwe githio wega hari mundu roria horo wa namba yaku ni ukumahe kana ni ukumahere ya mundu ule magukihurira Deure Alex wa Jamii Pishori arauga atiriri stage yothe yamo ya gurufani njawa Jamii store ndiraigua nduthi ciothe no inoro maratambura please mageithie Alex wa Jamii Pishori twamageithia muno namba nĩ ngũheana ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda mũno kwaria maũndũ macio ũmũthĩ nĩ wa mũthĩ nĩ Jumamothi nĩ mũtumia ũngĩ ũranjĩra atĩ ũmũthĩ maidia ũmũthĩ nĩ mwahiũkĩrwo acuka muratha mambozi ni dereva Mogo Kanjoro wasubukia tuko tuned twauga ndeto icio cia kanitha tutikwaria ithuĩ gana cio ndeto ici ikwario nene cio nĩo tũgwĩta haha wa muratha nyitagwo na 0726 527 438 0726 527 438 non le tokurikia na kwira ciari ciugo ciothe urera ciana ciaku ikaraga thi ugaciikira 10 years from now would you be able to say the same na ni ukoiga uguo wauga ngandukana ciarwo ndikana ciarwo na ingigaciarwo ngakua mucio cio ingiga kai we woretio ujiare ni ndakurete ujiare no haria mwana tangikuria uguo ni ndakuritie ujiare nigetha mami unjirage ndikana guciare na hindi wanjira ndikana guciare tondu nĩnjaragia na baba na wendete baba baba nĩ ndakwĩrĩte ũnjiare nake aciari nĩ matuĩkĩre ciana fĩa
Thank you very much. Na andu acio angi makire mafans macio mange tucamanio tuko wa rucio program kuri undu na he tukiaragia maundu macio na twauga mundu ukuona Reverend Dr. Waihenya amwire we have a bone to pick with you tuthikwaria ndeto tutoe we ni yo gatuhe. Very good. Na make ningire u kanitha thina wacio ni ikoragwo na protocol. Ndio secretary general na niwe no ngiaria. Protocols. Hata kuga kura kwanyu ACK gutikone kamundu Catholic gutikone kamundu no kanya kaune kahingure tukaria nao na Zoom tondu nona ningi ni uria gucokete tukaria nao na Zoom Saturday. In fact tukaria na kabatombe turugamie no. Tombe twarie nao nigetha matwire atiriri tondu nao no uria he andu maikarie the make discuss na makiona uria maraithire that riu magitwire na nigetha mere muingi tondu ithu tutiui uje matwikire ma celeb muno ange nguthiaga andu angai nigetha tuthathe urende toithire. Thank you muno. Thank you for the next weekend. Yes. Have a nice weekend. God bless you no geithanie muno. Rucio muri okuria gwetagwo Red Hill. Rucio ni iretwo Mothering Sunday. Okay. Na makanitha mothe ma ACK makiri na Mothering Sunday. Very many different places. Okay. Na riu muthenya ukiri mwega ucio. Thank you. So na DJ Mark George Musapere, thank you muno kuri anu wa muratha. Twabe tuigwicicia muthongotho tukirikiria he mundu mwe ciringi 200 turikie. Simon Kariuki Gishingiri, Gladys Wangare Wairia na Ephraim Kifunja 071452 Karigia 77. Bushi one. Tumwitaga DJ Mark George Musapere mwenyewe. Musapere. Jeff. Wanatia. Tuna urugale. Tumuthi gukoroko. Gukoro hare ya Homeland. Kuma 4 PM. Naguo rucio de hado hetagwo Silk Oak hare Kasarani. Silk Oak. Ni hoi hare ya opposite Power Star. Ndahona. Mko wangu muno. Kuma keda Sunday. Very good. Yes. Otherwise no raruta. No ndirageria. Ndaturakire mugithi. Ndatigire ore oka Salim Young. Salim na inire muno. Mena kadege wikada hau ina muno etagwo Tony Young kwa muno na mwanake na wamenya na miaka igana za muimbisti 20 kade ore 20 years ready amionireri sawa muno kade na future no hende athire kuina handu thika rodie sigekate kirwa atere ni mundu ucio yakorire hau guku gutinagwo ni ciana eno gotiaga goguo kana maundu macio matiaga kainge mundu akiambiriria magira maya turutaga matire matiaga goguo yokuririkana he mundu arirwo atiriri mwanake hindi iria andu aria angi arikaria kumarainira ndari ciao we waiga uinire coguo ando boroge tuka hit kogo na embalambam etagwo embalambamba mundu ucio ri kurugira miti kwigaragaria ndoro-ini gwithika mborera-ini na kuhaicirira ng'ombe athiite guthie yo kitu itampeleka bali no menyere tware akirire nehete muno riu kana itekeire ni undu oria arokire na mwihumbere ri yeza hit bwana thiku icara ati ni uguruki uri ungiumira naguo niguo je ini reka tuge atiriri undu ucio ni wa bata muno mundu agethie thiina wa atiri kana kaundu gaku tiga gwika uria maundu ati uria andu aria ungimekaga niguo anyita maundu ni mekwagira ini asante sana ndakena gukuona Bazenga Senior na Bazenga Junior na nyume na shika na besha tuna girigana rimwe 100,000 tukendugana girigana rimwe na ndio kana muno waririkana murikane kuria family ya Muriithi John Walker etwa magwetera muno rucini ni arahurukire na arakwire na miaka 45 ni mwanake mwana urare mundu munini koguo tuge Ngai witu amuheke uruko gitathiraga na family yake tukamera pole sana na kejugi atiriri turo no wa mwenenya niguo ni ukoragwo atwathiriire akoiga Jeff Kuria agakinyia hana mpaka hapa
Mundu ta Bazenga Junior naye atafikisha hapa, miaka 95 atafikisha, ataguswa ngano ni ukaheana rugano rwa inoro ria ria mbere njogo ndo gakorwo atigarite ndiga we akona miaka 95 ni uhuthu njogo na agakorwo tutikumugwetera nduno kuringana na riboti ati mundu ati ine ati hindi no turakungwira miaka 100 kuma riria inoro ria mberiirie muthuri umwe utigarite na aratwira arutaga wira wa guthiururukia inanda kuu na kuhurira andu nyimbo akwai mwaka wa kore nyaitiria twethi akakwari twethike akakore naitiria akakoiga ndiraririkana wega no hari muthuri wirigite no ni kuririkana munju ya wegete kuhuruga ije ikuhe wari umwe mumemeyekia kuwetagwo twamwitaga Jofu kana twamwitaga Jeff kuria akoti ugo akauga atiriri mundu wirigite gutwarwo munju wa wase mundu etaga ndagitari rigite gucemanio nake na guku Machakos agetha gitengera arigitwo ni njira ya kuinyuka gwake ara mundu wirigite kunyitwo nake ri akirorongana ri ni Benjamin Wangari atirigite kunyitwo ati akirwira mbeca cia andu akuru Idaiega. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Tabarĩra cia maĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 13.8 nicio thirikari nene yambĩkĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kuma rĩrĩa thirikari ya Jubilee yoire wathani. Ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya maĩ Irungu wa Irago akiaria muthenya wa ira hindi ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia maĩ icigo-inĩ cia Maragwa na Kigumo. Joseph Wachira ni aratarĩria. Tuna projects Murang'a cia ciringi bilioni 13.8 iria cirathi na mbere cia kurima na cia maĩ ma kunyua. Ni mwandiki mukaru ministry-inĩ ya maĩ niwe Irungu wa Irago agitarĩria mabilioni ma mbeca maria maitĩrĩirwo harĩ tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta yoire wathani. Na iranĩro ciothe nĩ iria President Uhuru Kenyatta eranĩire yagĩthurirwo nĩ andũ a Murang'a andũ a Murang'a moigire marenda maĩ. Arĩtie ũũ mũthenya wa ira hĩndĩ ya guthurima tabarĩra cia kinyo 5 icigo-inĩ cia ubunge cia Maragwa na Kigumo arĩ nĩ hamwe na tabarĩra nene ya Maragwa bulk water supply mwena wa Gĩnda. Project ĩno nĩ nene mũno, nĩyo ĩrĩa nene mũno Murang'a ya maĩ tondũ ĩno nĩyo ĩna 15,000 cubic meters iria ikurutwo haha rũĩ. Inoro Roshine handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Minister wa maĩ Cecily Kariuki ni athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi kunyita mbaru mendekithia ma riboti ya BBI akiuga marĩ na kĩguni kĩnene. Cecily akiaria icera-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu augite wona riboti ĩno yahĩtũka mũingĩ nĩ ũrĩkinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria hatarĩ kwĩhokia thirikari ĩrĩa ĩrĩho kuona watho ũyũ ũgũkorwo gatiba-inĩ. I'm a messenger for the president. BBI ni project ya President Uhuru Kenyatta. Nĩtwanyitanĩra ũguo ndio wakati anaenda kuretire gũtigaoke mũndũ ũngĩ karavali ali auge mue kwa mũkathithinaga mũgĩciona from headquarter. Ndio akasema tusukishe pesa kiwango iko juu kwa ma-counties ndio development iwe karibu na wewe. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agithĩtie kĩene arĩa makoretwo makĩmenereria riboti ĩno akiuga ni kuogora marogora mũingĩ. Lakini yule mbaya amekuwa akizunguka na kuleta porojo kumwira nyamure gai. Munakataa ni nini mnajua? So BBI is about development. Msiambiwe ni sura ya mtu. Labda kazi ya Tharaka itakuwa rahisi kwa vile sasa Mheshimiwa Rais alitupatia assistant minister anaitwa Goat. Na aikari itura rĩa Kĩawara Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ macakaĩte makĩenda kĩhoto gĩthingatwo harĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa wacinirwo nĩ maĩ mahiũ nĩ mwendia wa kirabu kiumia kĩhĩtũku.
Maugite mundurume uyu athiete kunywa kirabu-ini giki kuria ahotirwo ni njohi na gukoma metha-ini, undu uria marauga wacungireire mwendia kumucina na mai mahiu mugongo, na riria ekinyirie ceceni-ini ya borithi akiingatwo ni maobitha. Maugite ona thengia ao gukinyira kihoto gutire umithio monete. Tukuhoya thirikari yo ikinya nondu wa giko kiu mwanake caragereire itikage ukiukugerera oho kuoya ikinya nigetha kihoto giake itikore. Ngoria riu tondu uyu wa mucinire tumuonaga o guku awakiendia awagithiuruka ri wakihura agithuri ri ati guti kundu agitwarwo ri ngoria atiriri keguri watho na watho tondu riri utinde ugifatie gwika gikota giki ucoke wiroragirwo ni andu o githio guo ndindagika mucindu wakira gongi tondu mwana gutundu no twire kihoto ikinyirwo oria na ihenya oria kungihotekeka. Ni ukwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 5 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Hello. Hai. We mwega. Yekwara hiyo. Mire wanjiko wa Kamau. Yai, mwathani. Ni wewe. Oh, ni watu biro wandu 50. Bakore mwagai. Hello. Ni wewe mire wanjiko wa Kamau. We mwana uriko? Ndonyo ya cege. Na kwa wajikucio nimekumenya hii. We ndutige kwanirira ndugetane. Oh, we bazani ine. Ah, umera. Tokea, kwani ni nini? Nä kaå karä kå gä gå gå tindä te må no Congratulations mamito gä ciothere wega nä ngatho. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na airtime ya shiringi 3,000 smartphone ya Wanga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989